Gũkũ nĩ gĩcagi gĩa Kĩgetũ-inĩ mwena wa Kĩharũ, mũgũnda-inĩ wa Joel Irũngũ, ũrĩa wĩhotorete kũrĩma marenge na gũthondeka indo iria ciumanaga na ũrĩmi ũyũ. Nĩ ũrĩmi watũmire akabatithio nĩ andũ a itũũra na kũmwĩta wa marenge, na ũrĩa atarĩirie ũrĩa amenyire ũhoro waguo bũrũri-inĩ wa Uganda. Na nĩ marenge manene mũno, ngĩciria na ihenya mũno ngiona arĩmi a Kenya tũngĩmahandithie marenge macio no mahote gũkorwo mena variety njega ya marenge, na ithuĩ tũhote kũmagũrĩra marenge macio nĩgetha tũmathĩe mũtu tũ supply matuka-inĩ ma supermarket mothe. No akoretwo agĩthomithia arĩmi kũhanda marenge macio marĩa akoretwo akĩmagũrĩra na ciringi 1,000 harĩ irenge rĩa kilo 50. Irũngũ no akĩte kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩũmithagia marenge marĩa macokaga gũthĩo na magatuĩka mũtu wa kũruga. Na ti marenge mothe mathĩagwo mũtu ũyũ ta ũrĩa Irũngũ atarĩirie. Na marenge maya mbegũ na ithuĩ tũtithĩanagĩria hamwe mbegũ tũrutaga kando, tondũ mbegũ nĩ tũthĩaga mũtu ũngĩ kando wa thuri na ciĩ zinc nyingĩ mũno. Marenge maya maikaraga mũgũnda gwa kahinda ka mĩeri 3 tu, na gũkinyagia rĩu arĩmi matanyihĩire 1,000 nĩo maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ wa marenge maya ma mwanya. Arĩmi a Kenya ti aingĩ mũno, arĩi-inĩ wa aingĩ. Irũngũ nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩteithĩrĩria arĩmi na njĩra ya kũmahũra njeki ũrĩmi-inĩ ũyũ wa marenge. Thirikari nene matũthondekere programu nene cia kũhota gũthomithia arĩmi ũhandi wa marenge, na nĩgetha mahote gũtũhandĩra marenge maingĩ mũno tondũ marenge matiraigana. Nĩ tũrakorereire atumia aya makĩruga cabaci cia mũtu wa marenge iria cirarĩ thaka mũno, ona ciratũma mũndũ aite mata o aciona. Arĩmi aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo makĩrĩma irio cia kawaida ta mbembe, mboco, waru na irio cia mĩthemba mĩingĩ, no harĩ Joel Irũngũ ũrĩmi wa marenge nĩguo ũratigia bũrũri-inĩ, kuona ũrĩ na thoko nene no marenge magakorwo matironeka. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kĩgetũ-inĩ Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.